Bariki kaire gaka ndera tugia na ndora ma to tribute. Tribute ndio natena tribute here from the parent, tribute from the sisters, tribute from the brother, tribute from cousins. Who are these and who are they? Ni akina nani hawa? Kuna watu wanaisoma, kama hakuna tutaelekea pande nyingine. Tribute, karibuni. Kujeni hapa mkiwa wanne itakuwa sawa. Karibuni hapa and you take us through. The rest hawa wengine. Yes. Thank you. Tuelekeze. Praise God. Amen. I'm Gladys, Kelvin and Julius. They are my brothers. Dear my elder brother, I cannot forget how you used to give me advice of how to live like a girl of good morals. Whenever I could come across any difficult situation, I could come to you before I consult Daddy and Mommy. Your counseling to me was always the best to me. I cannot forget how you sacrificed your time for me just to see me shine. I love you today, tomorrow, and forever, bro. Dance with angels in heaven. Goodbye, bro. My dear brother Julius Karagu Maina, there you are in heaven. You know how I loved you wholeheartedly. You know how I sacrificed my time, my resources, and even my energy to support you, to see you succeed in life. It is painful that we talked the same morning. You telling me about your future plans, thank you for the love and respect you showed me as your elder sister. Dance with angels. Praise God. The day before Mwangi and Karago walituacha, Mwangi aliniambia kitu yenye sayadi inanisumbua. Aliniprichia about Jonah mwenye alikuwa ametumwa Ninevi. So the key point was, in this life, nisiwahi kubali mtu ambaye ako na characters za Jonah kuintervene in my life. Little did I know he was giving me the throne to be the firstborn of this family. Thank you. Praise God. My name is Anne, sister-in-law to Gladys. Nitasoma tribute from brothers. Until we meet again, a light from our lives has gone. A voice we loved is still. A place is vacant within our hearts, which can never be filled. A bouquet of beautiful memories sprayed with a million tears. I wish God you could have spared you, if just for a few more years. We hold you close within our hearts, and there you will remain, to walk with us throughout our lives until we meet again. So rest in peace, brothers, and thanks for all you've done. We pray that God has given you the crown you've truly won. Your vacant place no one can fill. We will miss you now and always will. Rest in peace, brothers. Praise God. I'm Jonganga. I'm going to read the tributes from cousins. Dear cousins, I still can't believe that you left without saying goodbye. It was so sudden, so painful. I think I will ask why for the rest of my life. Even if God stands before me and tells me the reason, I won't still understand. You once told me God's plans are better than what we plan. I won't question, but I can't still fathom how a sweet Mother's Day changed to be the most painful days in our family. No tears can explain how we miss you both. I close with a heavy heart and saying goodbye. How you are my cousins by blood, but my friends by choice. Till we meet again. Your cousin, John. Asanteni sana, tuwapigie makofi.
Let us clap hand for them. Asanteni sana. Kama wewe ni kijana na wewe ni msichana, simama mahali huko. Na kama utasimama, inua mkono juu. Na Ngai aturathime. Jehova Ngai utore turaga moyo. Nitwahoera ruciaro ruru rwana kena rwa iretu. Aya Ngai reitu tunegerete bururi uyu nigetha matuike gikeno na matuike akirathimo kuri aciari. Ihoya ritu muthenya o muthi ni ati kuri mari gikaro giki maguciriirio ndawa-ini nitwakandia roho wothe na magongona mothe maria manangaga ciana citu ciana kena cia iretu. Ngai reitu twametiria kirathimo aiko gatagati kao ni kuri marathie na nduthi gitiarehirwo cia gutuma twirire ciarehetwo cia kirathimo mamenyerere no magitire aria angi Ngai ithe witu me bururi uyu daimono eno ya iko cia rume kwa rume daimono eno ya iko cia iretu kwa iretu nitwakoma roho ucio ugikorwo gĩikaro gĩkĩ na itũra rĩrĩ twaũkũma na twaregana naguo waciarire no gĩtũmbĩre na kena iretu mahikanagie na Ngai nĩ itũ daimono ĩkagarũra ĩkanyita iretu ĩtũmĩgwate makahikanagia iretu kwa iretu rĩndakana roho ucio Mwathani arĩa me college na me university na me secondary twahoya kĩrĩa wendaga matuĩke magatuĩka ndukareke cioneki ciao ihukio nĩ mũcukani kũgerera mathiko ma Kevin na ma Julius nitwaria gĩikaro kĩa anake acio moete moko na igũrũ nĩ kũrĩ na mainjinia nĩ kũrĩ na mandagĩtarĩ nĩ kũrĩ na maprofesa Ngai ithe witũ nĩ kũrĩ na andũ megũtherema biacara-inĩ ona mĩako-inĩ na maũndũ manene nĩ kũrĩ na mbunge moete moko mao nĩ magatuĩka tondũ nĩ twametiria kĩrathimo arĩa matoyaine nawe twametie nyũmba-inĩ yaku Mwathani arĩa matarĩ ũthamaki waku nĩ twameta kuo moke tũgũtungatagĩre twameteria kĩrathimo gĩa thĩ na kĩa igũrũ ũngĩrwo magitĩra ũngĩrwo mamenyerera aciari aya maciarire ciana ituĩke kĩrathimo na amwe yao me haha matikomaga toro nĩ ciana ciao kũnyua nako maruma nĩtwaria njohi ĩyo ĩtuĩke ndũrũ njohi ĩyo ĩngĩrokinya mũthia ũngĩrwo makania tondũ wa kĩrumi kĩa mũciari atumia mongithirie ciana Mwathani na angĩ makĩgerera ruo-inĩ ciana igĩthoma nĩgetha igĩatuĩka ũteithio wao ama matũraga morũraga na mbaca methaga mawĩra ũmũthĩ nĩ twameteria mawĩra ma kĩrathimo ũmũthĩ nĩ twameteria mwĩhoko wa gũtũra Ngai tũigue tondũ wana tũigua no tũkanĩrie roho wa kũraga ciana citũ cianake na angĩkorwo mũrĩ ũkuo magongona marutirwo nĩ maithe maitũ magũtũma gũkorwo na ikuũ cianake na iretu matakinyĩtie mĩaka nĩ twarega Mwathani tũtirĩ anake angĩ tũgũthika itũra rĩrĩ kana itũra ritũ nĩ tondũ wa mĩtino Mwathani ndahoya ũmagitĩre no mamenyerere kaĩ bũrũri ũyũ Mwathani ũrĩagĩrĩra arĩkũ angĩkorwo tũtigũkorwo muoyo tũtigithũrane na ikuũ na mĩtino na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũ wa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho Ngai wa mwana. Thank you. Tupigie huyo. Asante sana. Kaithimo gaka tũkũingĩra mĩario-inĩ